Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya, atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thank you mũno. Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ ithe witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũthiĩte na mbere na ũrutani witũ ibuku-inĩ rĩa Ayubu na rĩu twĩ chapter ya gatatũ tũrarora morutani marĩa tũngĩona kũhĩtũkĩra ibuku rĩa Ayubu. Nĩ tũĩ nĩ mũndũ wahĩtũkire maũndũ maritũ na meruo no Ngai nĩ acokire akĩmũcokereria. Ngũririkanie tũrara ũrĩa Ngai angĩtũcokereria mwaka wa 2025. Nĩ ndĩramenya nĩ ũthiĩte mũno ũrorete gũthira no ririkane Ngai witũ nĩ Ngai ũkaga gĩthaa kĩa 11th hour na ndaceragĩrwo na ndahiũhaga na reke ngwĩre ũrĩ o harĩa Ngai angĩenda ũkorwo ũrĩ na kĩrathimo kĩrĩa Ngai akirie gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ akoretwo akĩ prepare environment kana atmosphere yaku nĩgetha atuĩke wa gũgũcerera. Twĩ Ayubu chapter 3 na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu chapter 3 tũrarora kĩrĩro kĩa ruo. Haha nĩ harĩa tugaga mũndũ kwĩitũrũra. Ĩĩ ũrahingũra ngoro yaku warie ũma ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Nĩ ũraigua ngoro yaku nĩ hinyĩrĩrĩkĩte, nĩ ũrona ta Ngai agũtiganĩire, nĩ ũrona ta Ngai agũkĩrĩire. Rĩu rũrũ nĩ ruo rwa mũndũ ũraria the hurting truth ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. Noguo nĩguo Ayubu ekire. Ayubu ndaigana kũhana ta arabacĩrĩra maũndũ, aririe ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wake. Na reke njuge atĩ maita maingĩ ngoma nĩendaga gũtuonia atĩ kwaria ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ waku tarĩ mahĩtia. Aca, Ngai nĩwe watũmbire, nĩwe watũheire emotions na feelings ona njĩra ya gũci express rĩ nĩwe watũheire. Na rĩrĩa waigua nĩ ũrenda kwĩitũrũra, nĩ ũrenda kwaria ũma ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, my brother na my sister, igua wĩ free. Na gũtirĩ handũ hega mũno ũngĩitũrũra ngoro yaku ta kũrĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩra ruo rũrĩa wĩ nakuo ũrĩa ũngĩra Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩra ĩ ũraigua na kũu thĩinĩ ta ũrĩa ũngĩra Ngai. Noguo nĩguo Ayubu ekire. Tũthoma ibuku rĩa Ayubu chapter 3 kuma mũraini wa mbere na nĩ Ayubu ũraiga ũraria arauga atĩrĩrĩ, thutha ũcio Ayubu akĩambĩrĩria kwaria akĩruma mũthenya ũrĩa aciarirwo. Ayubu oigire atĩrĩ, Mũthenya ũrĩa ndaciarirwo ũrora, ũtukũ ũrĩa maitũ ohire nda ya kahĩĩ ũroaga gũkanaririkanwo. Mũthenya ũcio ũrotuĩka nduma, Ngai aroriganĩrwo nĩguo, kana areke ũtheri ũwarĩre. Ayubu araria ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake. Ayubu ena, ena ruo, ena mĩtangĩko. Ririkana ũrĩirwo nĩ ũtonga wake wĩ wothe. Ririkana ũrĩirwo nginya nĩ ciana ciake endete. Na rĩu haha ũgima wake wa mwĩrĩ naguo nĩ wambĩrĩria kwambĩrĩria ndarona agĩ survive na thĩinĩ wa ruo rwake arauci kaba itangĩaciarirwo gũkorwo handũ ha gũkorwo ndĩ muoyo. Araitũrũra ngoro yake akaria ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wake. Wanakinya handũ my brother na my sister ũkaigua nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwaria ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ waku, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai. Ũguo nĩguo Ayubu aroka ararora akona korwo ndiaciarirwo ndingĩhĩtũkĩra mathĩna maya. Na tũtikaraga gwa kahinda karaihu kuma twaciarwo tũkamenya atĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩ mathĩna, mũtũrĩre nĩ ũrĩ ruo, maũndũ matitũraga ũrĩa tũreciria magĩrĩirwo gũkorwo mahana. Ngai atwarithagia maũndũ ũrĩa ekwenda tondũ nĩwe wombire indo ci ciothe na indo ciothe nĩ ciake. Noguo nĩguo Ayubu araiga mũthenya ũrĩa ndaciarirwo ũrotoma. Ĩĩ akaũruma akaiga ũroaga gũkanaririkanwo. Nĩ ha wanakinya ũkarigĩreti gũtũra muoyo. Nĩ wĩraga Ngai maũndũ ũrĩa mahana. Nĩ ũitũrũraga ngoro yaku mbere ya Ngai, ũkera Ngai kana nĩ ũgeragia kũhithĩrĩra. Ayubu araria na aga communicate ruo rwĩ thĩinĩ wake. Na reke ngwĩre, Ngai ũrĩa wamũmbire nĩ aramũ understand. Ngai ũrĩa wamũmbire nĩ araiga mũthenya ũcio ngĩrorumwo ndarona kĩndũ kĩega gĩake gĩa gũtũra muoyo. No thĩinĩ wa ruo rũrĩa rũnene mũno tũhĩtũkagĩra, Ngai nĩ arehaga kĩhonio. Ta ũrĩa tũkuona, Ngai nĩ aririkene Ayubu na maũndũ me maritũ ũguo na akĩmũrehere ũhonio. Amen. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria. Na watũririkania nĩ tũrĩhĩtũkagĩra ruo na tũkahĩtũkĩra mathĩna ta marĩa Ayubu ahĩtũkĩire. No Mũrungu mũtũra muoyo nĩ ũratwĩra atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ free gũitũrũra ngoro citũ mbere yaku. Gũtirĩ ruo, gũtirĩ kĩgirĩko ona mathĩna tũngĩhĩtũkĩra we ũtamoĩ. O we waririkanire Ayubu na ũkĩmũteithia, nĩ ũgũteithia my brother na nĩ ũgũteithia my sister thĩinĩ wa season cia mĩtũrĩre ĩrĩa tũrahĩtũkĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwe Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena ũndũ wa support yaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria na kũnjĩkĩra hinya ona nĩ thengio. Ririkana kĩrĩra kĩrĩa tũrĩaga thĩinĩ wa ruo ritũ Ngai nĩ akĩũĩ. Rathimwo nĩ Ngai. Asante sana. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra Ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengio nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asanti.